wa mbeca cia nenda-inĩ. Tũrenda mũndũ wa Thĩka akuhĩrĩrio nĩ ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Ataramu na athomi marenda Kiambu ĩgayanio na gũtuĩka kaunti igĩrĩ. Thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũteanĩria NHIF na gũthondeka kĩgĩna kĩerũ kĩrĩa kĩrĩtagwo SHIF. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku o hamwe na gũtwĩhoka nĩguo tũgũtarĩrie ũrĩa bũrũri watinda kuma kĩroko nginyagia mathaa maya. Ngakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Tukihoka atĩ nĩ watindia thayũ na rĩu twĩ haha tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Wangarĩ wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, na rĩu tũkĩambĩrĩria. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩbunjĩte rekondi harĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe wa wathani wayo. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa IMLU yonanĩtie mwaka ũmwe kuonekete ciĩko 482, nyingĩ ciacio ikĩhutia andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 18 kinyagia 35. Kuma kũrĩ ciĩko ici ciothe 128 nĩ ikuũ iria ikoretwo moko-inĩ ma abithaa a honge ngũrani cia ũgitĩri gũkũ, nacio ciĩko cia andũ kũragwo nĩ 351. Kũringana na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa IMLU, ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, mũigana wa ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ nĩ ũthiĩte igũrũ na gĩkĩro gĩtarĩ kĩoneka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mĩthiru, irĩ ciĩko 482. Tũtĩtwo na kesi ta icio mĩaka 10 mĩthiru, na harĩ kesi icio 482 nĩ tuonete atĩ ikuũ iria ihanĩkĩte moko-inĩ ma maobisa ma borithi, kana andũ makuĩrĩire cell, kana magakuĩrĩra prison, kana makoragwo nĩ Kenya Wildlife Service, kana makoragwo nĩ Kenya Forest Service, nĩ ikuũ 128. Arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 18 na 35, ũndũ ũrĩa kũringana nao nĩ mũgarũ na kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũnyitĩrĩra andũ ethĩ. Tũrona kĩĩranĩro kĩu gĩtikinyanĩire, tondũ acio nĩo makuĩte arĩa aingĩ mũno, kana magakorwo kĩhoto kĩao kiunĩtwo makĩria. Thirikari ya Kenya Kwanza no yorotetwo nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka na kũhĩnga mĩhang'o ya gũkinyĩra kĩhoto kĩa aya manyarirĩtwo na kũragwo. Mathiĩ thĩinĩ wa police station nĩ maragirio kũ record statement kũu, koguo matiraheo OB number na matiraheo P3 form. Tugacoka tukona president mwenyewe arũgamĩte mũingĩ-inĩ agacokeria borithi ngatho o rĩrĩa moragĩte andũ 128. Kaunti ya Kisumu nĩkuo kuonekete ciĩko nyingĩ iria 148, Nairobi ĩkarũmĩrĩra na ciĩko 128, nakuo Migori na Naikuru gũkandĩkithio ciĩko 24 o kaunti. IMLU ĩrauga ona gũtuĩka kũrĩ maũndũ thirikari yeranĩire na nĩ ĩhingĩtie ta kũbunja gĩkundi kĩa maabitha a borithi kĩa SSU na kũhe rũhonge rwa borithi wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca, nĩ kwagĩrĩire kumanagia na rĩu mekĩrĩre na njĩra nene ũhoro wa gũtĩa watho. Mangĩheshima katiba, marũmĩrĩre watho na mahote ku implement decisions cia magoti, ithuothe tũrĩ protected. Gĩkundi gĩkĩ kĩa IMLU no kĩhinyĩrĩirie thirikari ĩnyitĩrĩre ũthuthuria wa honge iria ciĩrũgamĩtie ta Commission ya bũrũri ya kũrora ihoto KNHRC na rũhonge rwa gũthũrima ũruti wĩra wa borithi IPOA. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengiũ Wangui nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, Kenya yagĩrĩire kwanjia gũthũrima ũhũthĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria gũtũma na kwamũkĩra mbeca mũtaratara-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta crypto. Minista wa ũgitĩri akiuga waga gũthũrimwo no ũhũthĩke gũthambia mbeca kana kũhe itoi mbeca. Minister Kithure Kindiki augĩte ũũ arĩ mbere ya bunge hĩndĩ ya gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa Worldcoin. Thutha wa andũ kwĩyumĩria na njĩra nene mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩguo maheo mbeca nacio mbica cia maitho mao cioyo nĩ kambuni ya Worldcoin, thirikari nĩ yarũgamirie mĩhang'o ĩyo na ĩkĩanjia ũthuthuria. Kambuni ya Worldcoin nĩ yandĩkithĩtio bũrũri-inĩ wa Amerika, na ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩrathuthuria nĩ kana andũ nĩ mahenirio nĩguo mbica cia maitho mao cioyo. We have recorded approximately 26 statements from witnesses and persons of interest. Imwe cia macini iria ciahũthĩkire nĩ Worldcoin itwarĩtwo kũrĩ rũhonge rwa waranĩria rwa CAK nĩguo ithũrimwo makĩria. The orbs and electronic gadgets have been submitted to the Communications Authority and the Cyber Forensic Laboratory, and they are currently undergoing through forensic analysis. And the purpose of this analysis is to establish a number of things, including the exact number of the people of Kenya whose iris was scanned. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ meyumĩrĩtie nĩ ũrĩa mũingĩ wateng'ereire mbeca ũtegwĩciria igũrũ rĩa ũgima wao wa mwĩrĩ. The iris, the scanning of iris is one of the most intrusive data harvesting methods. There are other methods, but the scanning of the eyes is quite intrusive. It's deeply intrusive. Number two, experts say that the biological consequences of that intrusion, it could be disastrous. It could be life-threatening. So ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ Minister Kindiki augĩte bũrũri wagĩrĩire gũthũrima nĩ ũhũthĩri wa crypto, kũrĩa mũndũ angĩtũma kana kwamũkĩra mbeca nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atekũmenyeka. Njĩra ĩno ya gũcenjania mbeca ndĩrũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene ta mabengi na kambuni cia thimũ, ũguo no ĩhũthĩke ũru. Because of anonymity and non-regulation and the online nature of the business and the ability to move financial assets, which are not legal tender, but they are financial assets, from one jurisdiction to another without detection, gives room for the movement of finances outside the legal framework, which can benefit criminal activity. Nĩ gũkoretwo na ndereti ya kana ihinda nĩ ikinyu bunge ĩcenjie watho nĩguo bengi nene ĩhote gũthũrima nginya ũcenjania wa mbeca kũhĩtũkĩra internet. We should ask ourselves whether cryptocurrency should continue to take place without regulation, without the CBK oversight, or we should recognize it and regulate it and move on. The grey situation we are in, our continuous maintenance of a middle ground is not helpful to the country, and it threatens both our security and our sovereignty as a country. CS Kindiki augĩte ministry yake nĩ ĩthondekete kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima na gũtemania mendekithia moria ũgitĩri wa bũrũri ũngĩgacĩrithio mũno makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria harĩ ũcenjania wa mbeca. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Kiambu. Ataaramu a honge itiganĩte a kuma icigo 5 cia ũmbunge iria irĩ Kiambu ya irathĩro nĩ manjĩrĩirie kũngania irore cia aikari a icigo icio makĩenda kaunti ya Kiambu ĩganio ĩtuĩke kaunti 2 ya Kiambu na ya Thika. Ataaramu acio maugĩte icigo cia Gatũndũ ya rũgongo, Gatũndũ ya kĩanda, Thika, Juja na Ruiru itikoretwo igĩtungatwo ũrĩa kũbatiĩ thengia ya gũcangĩra na njĩra nene ũtonga wa Kiambu, na rĩu marenda bunge ya Senate na bunge ya kĩbũrũri imateithie kwĩyahũra kuma Kiambu. Ataaramu aya na athomi kuma icigo cia ũmbunge cia Gatũndũ ya Rũgongo, Gatũndũ ya Mũhuro, Thika, Juja na Ruiru macemanĩtie Thika makĩarĩrĩria ũrĩa mekũngania irore makĩria ya 300,000 kuma kũrĩ aikari a icigo icio cia ũmbunge makĩenda ciĩgae kuma kaunti-inĩ ya Kiambu cituĩke kaunti mwanya, kaunti ĩretwo Thika. Gũkũ Thika na nĩkuo twĩna andũ arĩa aingĩ mũno, nĩmaigua twĩna andũ 1 million. Nĩ district cigana, nĩ kaunti cigana thĩinĩ wa Kenya mena andũ 1 million? Iria nyingĩ cina thĩ wa 1 million na ciretwo kaunti. Ithuĩ tũngĩgaĩrwo rĩu tũtuĩke Thika kaunti, tũgũkorwo twĩna makĩria ya 1 million. Mũtirona hau hena kĩhoto tũimĩtwo, na kĩhoto kĩu nĩkĩo tũkinyĩrĩte. Matongoretio nĩ Kinuthia wa Mwangi ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũtambia wa mahinya thirikari cia kaunti cikĩũmbwo, maugĩte kwa ihinda iraya icigo icio 5 iria cikoragwo irathĩro rĩa kaunti ya Kiambu citiamũkĩraga ũtungata ũratwarana na itemi rĩacio harĩ magoti kũrĩ thirikari ya Kiambu, na rĩu marenda meikarie. Tũroiga ũndũ ũmwe, tũrenda mũndũ wa Thika akuhĩrĩrio nĩ ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Atirĩga nĩ tũmenetwo kana he mũndũ ũtatwathaga wega, no kĩrĩa tũragayana rĩ, twĩ haraihu mana na harĩa kĩgayagĩrwo, koguo tũtikinyagĩrwo nĩ bũthi wothe kana nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinyĩra. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 90 icigo icio 5 citũrĩte irĩ gĩcigo kĩmwe kuma rĩrĩa marĩ district-inĩ ya Thika mwaka-inĩ wa 1933, magĩcoka magĩtuĩka gĩcigo kĩmwe gĩa Gatũndũ hĩndĩ ya wĩyathi, magĩcoka gũtuĩka Gatũndũ na Juja, kũrĩa Juja yakuĩte icigo cia ũmbunge cia Thika, Juja na Ruiru. Kiambu no tũkene mũno ĩgĩciara ĩciare kana kangĩ, na kana kau nĩko tũreta Thika County. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, twana tũkũingĩha mũno rĩ, na thani nĩ ĩmwe rĩ, nĩ tũkũhũna. Koguo ingĩhoya reke thani ici cituĩke 2 nĩguo twana tũrĩa twĩ gũkũ rĩ tũhote kũhũna. Rĩu marenda mũingĩ wa matũra macio wĩtĩkĩre kũheana irore iria magacoka matware mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ya Senate, makĩenda nao ambunge mamahĩtũkie. Tũkwenda manyite mbaru na ithuĩ tũkũmanyita mbaru ona ithuĩ, na tũmanyitĩte mbaru ithuĩ tondũ ithuĩ twamathurire. Tondũ haha nĩ harĩa haretwo exercising our right directly or exercising our authority directly. Mahoya mao maroka rĩrĩ mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya Bomas gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro wa Azimio, kũrĩ na amwe marendekithia mũigana wa kaunti cia bũrũri ciongererwo. Ingawaji hili swala haliko katika ajenda yetu, mimi nilikuwa nikidhani Mheshimiwa Simba Arati kwamba Kisii ingekuwa na at least Abagusii angekuwa na 3 counties ya Kisii, ya Gucha na Nyamira. Kũringana na watho, rĩendekithia rĩrĩ rĩa aikari a icigo ici 5 cia Kiambu ya irathĩro rĩrabatara kũhetũkio nĩ ambunge arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na ya Senate, na rĩcoke rĩikĩrio kura ya mawoni. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ateteire makinya marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtacũkĩtie ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma yaingĩra wathani-inĩ, akiuga nĩ makinya maratwarana na ciĩranĩro ciayo cia kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Akiaria rĩ itũra-inĩ rĩa Makutano wodi-inĩ ya Gobiti kaunti-inĩ ya Laikipia, Nyoro augĩte hamwe na marĩa thirikari ĩkĩte kũhũthĩria mũingĩ mũtũrĩre nĩ kũgacĩrithia maũndũ megiĩ mathomo na ũrĩmi. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Atongoria a mwahũ wa Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na gũtetera thirikari makiuga ndĩrĩ handũ ĩrabacia harĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ, makĩria kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, atongoria aya nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, makĩria ũheani wa bataraica ya thogora wa thĩ, akiuga hatirĩ nganja umithio nĩ wonekete. Bũrũri wa Kenya kaingĩ ũgethaga mbembe mirioni 40 o mwaka. Harĩ kĩmera gĩkĩ kĩmwe, nĩ ũndũ wa bataraitha na irathimo cia Ngai cia mbura, kĩmera kĩmwe tũkũgetha mbembe mirioni 60. Nyoro nĩ agathĩrĩirie wandĩkani wa arutani erũ, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kwĩhotora gwa thirikari kũgacĩrithia na kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. Harĩ budget ya tririoni 3.7 tũgekĩra birioni 630 mwena wa gĩthomo. Nĩ gĩtũmi nĩkĩ? Twarahũre gĩthomo nĩguo tũrore rũciũ rwa ciana cia Kenya. Shukrani mingi pia kwa wale walimu wameandikwa. Tunajua mzazi sasa atarudisha pesa mfukoni, hata sukumwa na shule kusaidia ili waandike walimu. Harĩ o mwaka ũcio ũmwe gĩthomo gĩa CBC thirikari ici ingĩ ciarĩ ho nĩ cietigĩrĩte kwambĩrĩria. Tũrauga tũtingĩtigĩra, tũrambia. Rĩu kwĩna JSS. Nĩ areganĩte na ũhoro wa atĩ mĩtaratara mĩerũ ya marĩhi ma yunivasĩtĩ nĩ ĩrahinyĩrĩria aciari, akiuga nĩ hĩndĩ ĩturĩire njĩra arĩa ahinyĩrĩrĩku gũthoma mategũtangĩka. Nĩ njũĩ kaingĩ nĩ mararĩ na hahũ mareherwo bithi ĩroneka ta ĩ nyingĩ. Harĩ bithi ĩyo university, gĩthomo kĩa university Kenya, ciana 45,000 makũingĩra university matakũrĩhio tuition ciringi ona ĩmwe. Oho akĩgathĩrĩria ngombo ya kĩgĩna kĩa Hasũra, akiuga gĩkoretwo kĩrĩ ũguni kũrĩ Akenya aingĩ, makĩria arĩa marethegea biacara-inĩ nini. Tũheanĩte Hustler Fund ya ciringi birioni iria tũheanĩte nĩ 22, na harĩ mbeca icio tondũ irakombithia andũ aingĩ ikombithĩtio ciringi birioni 36.5. Nake Seneta John Kinyua akĩgathĩrĩria thirikari nĩ gũcokereria maabitha a mũhohio, ikinya rĩrĩa augĩte nĩ rĩgacĩrithĩtie ũgitĩri matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩno. Tuliendelea hivyo tukaahidi tutaleta NPR, na leo hii tuko na shukrani juu tumeleta NPR katika kaunti yetu. Wanaendelea kutuhudumia, security imeendelea kukua mzuri, lakini tunaomba ikuwe mzuri zaidi. Tunashukuru Profesa Kindiki kwa sababu ameleta askari wa NPR wale ambao wanafuata ng'ombe zetu wakiibiwa. Kwa sababu tukienda police station kuripot, askari anakuuliza ng'ombe ambao wameibiwa ni wa rangi gani? Kwani ng'ombe kuna rangi wa rangi ya samawati? Hakuna. Mekwaragia hĩndĩ ĩrĩa mekumagarĩtie mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri akĩheana ceki cia kĩgĩna gĩa gwĩkũria kũrĩ ikundi citiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Wangari Maria nĩ riboti ĩyo. Na tukĩrora cia ũrĩmi, arĩmi a makandamia guothe bũrũri-inĩ maya kũgunĩka thutha wa thirikari kweheria watho wa wendia wa makandamia makonyore kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Arĩmi na endia nĩ makeneire ikinya rĩu, makiuga watho ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria, kũrĩa maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmahũra njeki, gũkũ makĩranĩra kũramata mĩtĩ ya makandamia nĩguo kuongerera umithio. Boni wa Thuku nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arũgamĩrĩri a makadamia kuma kaunti-inĩ 5 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi nĩ mereirwo kũgunĩka na njĩra nene kumana na rĩrĩa thirikari ĩraregeririe watho wa mwaka wa 2009 na ũrĩa ũkoretwo ũkĩoha arĩmi moko ma kwendia ngandamia itarĩ ngonyore. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ kĩa Natuku, arĩmi makoretwo makĩona ruo kumana na watho ũyũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũũcenjia, no rĩu nĩ ĩũigĩte keheri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Nĩ magarũrire section 43 makĩmĩta section 45 AFA Act, na ona ũmũthĩ ũyũ tiga nĩ thirikari ĩno ya William Samoei Ruto ĩraingĩrire na ĩrauga nĩ ĩgũteithia Wanjikũ na nĩ ĩgũteithia mbeũ njĩthĩ, ũcio watho ũngĩatũra ũnyarirĩte andũ, tondũ ona ene iganda icio nene gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthenya wa arĩ oka akera andũ nĩkĩ gĩtũmĩte makandamia mage thogora. Maugĩte atĩ kuma rĩrĩa watho wanjĩrĩirie kũrutithio wĩra, arĩmi matikoretwo makĩhota kwendia makandamia mao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia thũgũrĩ ĩno, kuona atĩ agũri aingĩ matikoretwo makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thiĩ na igũrũ, na tũngĩkompea harĩa March tũragũraga makandamia kĩbaũ, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ũragũra ũtoĩ kũrĩa magũthiĩ, o process o ũige, na no tũrie thirikari ona wegerie mũno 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 kũgeria gũtwethera thoko cia makandamia marĩa processed, na nĩ tũgũteithĩka ta arĩmi. Ũguo njĩre mũrĩmi ndagakue ngoro, all is not lost, na makandamia nĩ makũgĩa bei ĩrĩ. Na kuona atĩ thũgũrĩ ĩno rĩu nĩ ĩhingũrĩtwo, arĩmi morĩtio kũramata mĩtĩ yao ya makandamia na njĩra nene nĩguo manjĩrĩrie kuona umithio. Ũrĩmi wa makandamia ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũtũroretio ũmũthĩ, nĩenda kũmwĩra ndakakue ngoro atĩ thoko nĩ nama nĩ ĩgũkorwo ĩkĩbua. Koguo ndagatuike matigakinye vandu matuike ni magutema miti yao uria amwe turaigua makiaria tondu ni twici maundu ni makubua. Koguo ni mwihoko uria ingihe murimi ni ati ndakagerie gutema muti wake. 2024 ni akuona ugaruruku nake minister etikire eherie watho ucio completely. Watho wa AFA wa 2009 ukoretwo ukigiria wendia wa makadamia kuma nja wa bururi itari ngonyore, undu uria ucungiriirie thogora wacio kugwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni. Nayo thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũteanĩria kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩa NHIF na gũgĩtua kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩrĩkũrĩkanaga ta SHIF. Marĩhi kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ mekuongerereka kuona aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kĩa mĩcara yao, ona gũtuĩka minista wa ũgima wa mwĩrĩ augĩte gũtirĩ mũruti wa wĩra ũrĩrengagwo makĩria ma ciringi 5,000. Oho gũtirĩ mũkenya ũrĩa mũkagĩra motungata o mothe ma thirikari ataingĩrĩte mũtaratara-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka arĩa matarĩ na ũhoti marĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Thutha wa mũcemanio wa ndundu ya mamĩnĩsta thingira-inĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Kakamega ciumia igĩrĩ thiru, ndundu ĩno yaiguithanĩirie kũbunja kĩgĩna gĩa kĩbũrũri kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩa NHIF na gũgĩtua kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kĩrĩa kĩrĩtagwo SHIF ndereti-inĩ ya watho ĩrĩa ĩkinyĩtio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩguo ĩcirĩrĩrwo na watho ũcio ũhetũkio. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa SHIF gĩkweheria watho wa NHIF na kũmba rũhonge rwerũ rwa gũkĩramata, kũmba kĩgĩna kĩa afya bora kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũkinyanĩria ũtungata wa ũrigiti wa gĩkĩro gĩa thĩ ũtarĩ marĩhi, kũmba kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arwaru a ndwari cia ihinda iraya ta mũrimũ wa kansa hamwe na ũrigiti wa hi na hi mathibitarĩ-inĩ. We have never been able to operationalize that emergency healthcare. This will be the first time that we are operationalizing emergency fund, chronic illness and critical illness. If you get involved in an accident, you are taken to the nearest hospital, you are taken care of. At the moment you get involved in an accident, you get to the nearest hospital, nobody wants to touch you. Kũringana na mendekithia ma watho ũyũ, no nginya mũkenya wothe yandĩkithia na mũbango ũyũ rĩrĩ ciana iria andĩkithagio ciaciarwo. Gũtirĩ mũkenya o wothe ũrĩa amũkagĩra motungata o mothe ma thirikari ateyandĩkithĩtie na mũbango ũyũ akorwo nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kwĩyandĩkithia. Mũndũ arega kwĩyandĩkithia arĩhũragwo faini ya ciringi mirioni 1 kana kĩoho kĩa mĩaka 3 njera-inĩ. Gũkĩringithanio na marĩhi ma NHIF kũrĩa mũndũ ararutaga kũringana na mũcara, arĩa andĩke marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mĩcara yao, ĩndĩ arĩa matarĩ na mĩcara marĩrĩhaga gĩcunjĩ gĩa kĩrĩa mathũkũmaga o mwaka kũringana na mũtaratara wa maiganania ũrĩa ũgũthundũrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha hamwe na ohwo marĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Thirikari ĩratanya kũnganagia birioni 144 o mwaka gũkĩringithanio na birioni 44 iria ironganagio nĩ NHIF o mwaka. We have charged the 2.75% is on income, whether you are informal or informal. We will have a way, a means testing, where we determine what is your income. Then we apply 2.75%. But I also want to clarify. I have seen people saying that, so that means somebody will pay 100,000 plus. No, we have a cap of 5,000 shillings. The minimum is going to be 300. And those who cannot pay, then through the means testing as determined by government, will get subsidy. Government will be able to pay for them. Gũtirĩ mũkenya ũrĩa amũkagĩra motungata mathibitarĩ-inĩ hatarĩ kũrĩha kĩgĩna gĩkĩ, na mũndũ arĩhũragwo faini ya gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa marĩhi marĩa atarĩhĩte. Na nĩguo gũcokereria mũbango-inĩ ũyũ no nginya mũndũ arĩhe thirĩ hamwe na faini. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩramatagwo nĩ rũhonge rwa mwanya hamwe na bodi ya arũgamĩrĩri kũrĩa arĩa mananga kana kungumia kĩgĩna gĩkĩ marĩohagwo mĩaka 5 njera, faini ya ciringi mirioni 10 kana cierĩ. Gwĩtia marĩhi kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ya ngungo mũrwaru atarigitĩtwo mũndũ no ahũrwo faini ya mirioni 1 kana kĩoho kĩa mĩaka 3. Rĩrĩ mathibitarĩ marĩa marĩkungagia wara ũyũ marĩ hatĩka-inĩ ya gũkanjĩrwo marũa kũrũgamio kwamũkĩra motungata ma SHIF kana faini ya nuthu mirioni. Oho ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩhetũkĩtie ndereti cia watho wa ũrigiti wa mũthingi ũrĩa ũrĩtwarithagio na mbere nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ a matũra a kwĩrutĩra arĩa marĩrĩhagwo nĩ thirikari cia matũũra hamwe na watho wa kwagĩrithia motungata ma ũrigiti kũhetũkĩra nenda-inĩ. Oho ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩhetũkĩtie mendekithia ma watho wa gũtigĩrĩra mbeca iria ironganio mathibitarĩ-inĩ nĩ irahũthĩka ũthii-inĩ wa na mbere wa kwagĩrithia mathibitarĩ macio. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrugũrio hĩndĩ ya thigũkũ ya Mashujaa mweri-inĩ ũkĩte rĩrĩa Akenya makambĩrĩria kũrengwo marĩhi merũ mweri-inĩ wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina nĩ riboti ĩyo, na mwĩroreri tũgacokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. No ihinda rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu, tondũ rĩu twatiriha no ikĩrĩka rĩa mbere tũrĩ na mangĩ maingĩ tũgĩcokereria. Aikari a Kĩeni Nyĩrĩ kũũria thirikari ĩmateithie kũhũrana na njogu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagagia. Tũgũtũrĩire maĩ ma borehole, tũgagwĩkĩrĩra storage ya kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Na title cia mũgũnda ũyũ nĩcio ici, thogora nĩ 395, tũhũrĩre thimũ ĩno o rĩu. Wekelea na shabiki kaende kaende. Ile siku ulipigiwa ukaambiwa 500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nadeku place tena. Natoka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Mtu wa kwanza ulipigia ni nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho ujitayarishe tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twende hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Dark Balance nĩ maigĩrĩra deal moto moto metha-inĩ. Tega gũtũ Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakuo Makutano Prime Gardens Phase 3, 350,000, Mai Mahiu Longonot View 485,000, deposit ya mĩgũnda ĩno nĩ 100,000, title deed, electric fence, Maina Thitima Zipo Oka wabici itũ CNM Center first floor Ruiru Kihunguro. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dogma Learns, we promise, we deliver. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera Tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wĩ mwega ndoka DJ Jailad Machans gũgwĩtĩra mũthenya mũnene wa Open Day wa gũcera Imani Gardens kũrĩa Konza City, mũgũnda ũrĩa ngoretwo ngĩkwenderia. Nĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Tũcemanie harĩa wabici-inĩ citũ Landfill Arcade kũringana na kanitha wa Catholic wa Ridgeways, Kiambu Road. Gũthiĩ nĩ tũhũ ona gũcoka ona gĩa kũrũma no tũhũ. Nĩguo kũbuku gĩtĩ gĩaku hũra thimũ 0745 950 930 kana 0719 182 682. Wĩyumĩrie, thogora nĩ maitho hamwe na kũhu. Nĩkĩ ũroka kũgĩra wabici-inĩ? Rĩu no wakũhe icio. Ti ũrandoerwo nũ ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ nini ruku nĩkĩ ũragĩra kũu wabici? Nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndiendete gũthecwo cindano. Thiaga ngamera okorwo nĩ harĩ ndawa ingĩheo kaba heo. Prita, nĩkĩ ndwoe thimũ? Oya thimũ. Nĩ ndamenya ũhoro wa ma. Ndĩna wũira, ndwoe thimũ. Nĩtwacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũgakũnyita ũgeni rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Tũkũhiũka o kũrĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari a matũũra ma White Rock na Kariceni na Chaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ njogu iria ikoretwo ikĩmakora mĩciĩ-inĩ yao. Guoya wa mũingĩ wongererekete thutha wa njogu gũtharĩkĩra mũciĩ ũmwe na kũmomora nyũmba ĩrĩa mũtumia na mwana wake marakomete. Kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũyũ haha nĩ Martin Mũnene na ũhoro ũyũ makĩria. Bamĩrĩ ĩno yonetio rũkũngũ nĩ njogu ĩrĩa ĩramomorire nyũmba yao na gũcũngĩrĩra hathara. Kũringana na ene mũciĩ ũyũ na marekwĩra ĩrarehwo nĩ wagi wa irio gĩthaka na mĩgũnda kuona aikari nĩ magethete. Ndung'arĩ na wa sister na wa retired chief ũgwĩtwo Kĩng'ori na gũkũ mũkawa-inĩ na ĩrarĩ gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki Mũgwandia na ĩrathũkangio nayo. Koguo njogu itũra nĩ ĩratũnyamaria tu. Rĩu tũraikara na guoya tondũ rĩu ĩno nĩ ta mũndũ ũrĩ mocarĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkorete mũndũ nyũmba. Mũtumia mwene mũciĩ ũyũ arakomete gĩtanda-inĩ gĩkĩ na arauga atĩ arahonokire gĩkuũ ciarera hĩndĩ ya itharĩkĩra rĩu. Nguire kĩndũ kĩrahetũka na ndathikĩrĩria ndaigua nĩ njogu na hauma hena nyeni haha thutha ndeciria nĩ nyeni ici ikinyĩrĩte gũka kũrĩa no njikarĩte ndaigua rĩu nĩ nyũmba ĩramomora na nyuma na kana kanini ndageria kũra ndaremwo ndaga nginya hinya wa kuma tondũ mwana nĩ akũrĩraga na nĩ ngwĩtigagĩra ĩtũigue rĩu niĩ ndehumbĩra na mwana yathiĩ na mbere na kũmomora. Ũcio nĩwe ũiguire njogu nĩ yathiĩ tondũ niĩ ndigũĩkaga kwĩ nyũmba ĩramomorwo nĩ mabati ma rũgiri maramomorwo. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩrĩa okire na ihenya anjĩra hingũra mami, niĩ ndoka ndahingũra anjĩra mami woi mami nĩ gũkua tũgũkuaga na mwana wakwa ĩ tũrĩ gĩcang'ũ nyũmba ndĩrĩ kĩndũ. Ndamũria atĩrĩrĩ karĩ nyũmba ĩkũmomorwo kuga nĩ rũgiri rũramomorwo. Aikari a matũũra maya ma Kieni rĩu maraikara na hahũ nĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana cia cukuru makiuga njogu ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Although na niĩ ngĩrwo mũgeni kidogo tiana atĩ na harĩa ndĩrakĩrutĩra wĩra rĩ o haha hakuhĩ rĩ ona ho nĩ ĩragĩũkĩte na ĩrakĩ damage kidogo kidogo. Mũno magĩkarĩha andũ acio a mĩgũnda rĩ niĩ ndamera atĩrĩrĩ rĩu ĩno nĩ nyũmba ĩkomagwo nĩ ciana na ĩrĩ na indo ciyũire kuona nĩ magĩcionire na nyini mwaciona. Ndakĩmera rĩu ĩno rĩ no mwaka mũgĩtwakĩre tondũ ciana igũgĩkoma kũu indo icio irĩ kũngiura thaa ici ingiura ciothe nyũmba ĩyo. Aikari aya rĩu marenda thirikari gũthamia njogu iria iramagia na oho makauga thirikari ĩmarĩhe hathara na mũno mũciĩ ũyũ gwakwo werũ kuona matirĩ na gũgũikara. Njogu ĩno no yeheririo gũkũ tondũ ĩna mathara maingĩ ĩreka nĩ tondũ rĩu ciana harĩ cukuru itingĩthiĩ itarĩ menyerere ikũmenyererwo igĩthiĩ igĩcoka nĩgetha ihote gwĩka maũndũ mao ma mũthenya o mũthenya. Mũke mũndeithĩrĩrie ũrĩa ũhoro ũngĩhota gũkinya kũrĩ arĩa nĩ tondũ andũ angĩ nĩ mekururagia mũno makĩria. Korwo no ũkinye MP witũ mũngererie mũno na Gachagua tondũ acio nĩ mekaga ũndũ wa naihenya. Njakĩrwo nyũmba tondũ ciana ciakwa igĩikaraga na indo cimwe na igũikara kũ. Rĩu nĩyo icio ingĩhoya andũ a media. Nĩ ciumaga gũkũ icereirwo kũringana na thĩna wa njogu iria ciĩ gũkũ na njogu ĩyo mwene nĩ ĩretigĩrwo. Nĩ ithiaga cukuru icereirwo no twĩrire arutani marekagĩre ciana ici ithome tondũ gũkũ ciana itingĩhota kũmĩkaga atĩ ciathiĩ secondary ikamĩki tene. Matharĩkĩra ma njogu nĩ maingĩhĩte ica ikuhĩ matũũra-inĩ ma Kieni, aikari makiuga nĩ manogete nĩ gũtũũra megitagĩra matharĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Thank you Martin Munene nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, waki wa thibitarĩ 13 njerũ cia gĩkĩro kĩa level 3 nĩ wambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gũtanyĩtwo gwakwo thibitarĩ ya gĩkĩro gĩkĩ o wodi nĩguo kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ marĩa manene. Waki ũyũ nĩ mũtaratara-inĩ wa kũhingia kĩoneki gĩa kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa Kiambu. Akĩrugũria gwakwo gwa thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 3 itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi Kiambu, Gavana Kimani wa Matangi augĩte thibitarĩ ta ici 13 nĩcio cikwanjĩrĩria gwakwo mweri ũyũ na gũtanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka nĩguo gũkinyĩria mũingĩ ũtungata wa ũrigitani hakuhĩ. Kuna ward moja hivi ndani ya hii county in the next 6 months yenye haitakuwa na a level 3 facility yenye iko na mpaka maternity. Hapa tunaweka minor theater. Mũbango ũrĩa kaunti ĩbangĩte nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ waheo ũtungata mũkinyanĩru na hakuhĩ nao, na ũndũ ũmwe kweheria mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ iria nene cia kaunti. As we are speaking in Kiambu County we have 114 health facilities. Kwa hizo zote 114 there is not even one facility saa hizi yenye iko na less than 70% stock ya madawa. Nĩ marĩteithĩkaga gũka kuona ũrigiti kũringana na mũrimũ wa mũndũ na mũndũ agakorwo rĩngĩ nĩ aiganĩra na ndanarĩa mahinda maingĩ. MCA wa wodi ya Kiambu Francis Koina augĩte mbunge ya Kiambu nĩ ĩhĩtũkĩtie kĩgĩna kĩiganu gĩa kũhotithia gwakwo kwa mathibitarĩ maya nĩguo gũteithia mũingĩ matũũra-inĩ gũtungatĩrwo. Tũtikwenda tũgakorwo gũthirikari ĩkoragwo ĩna mĩbango ũkaigua mũndũ nĩ aheo wĩra yakinya gatagatĩ wĩra nĩ warũgama tondũ rĩngĩ mbeca ti njiganu. Nĩ itacũkia rĩiyũkĩtio nĩ mũingĩ wa Kiambu kũrĩa hamwe na gwakwo gwa thibitarĩ ici ingĩ nini cia matũũra nĩ ikũgathĩkwo mĩtambo ya kĩrĩu ya ũheani wa ũrigitani, nao atungati a ũrigitani matũũra-inĩ mahũthĩke kũheana ũtungata mũhũthũ ũrĩa ũrabatarania matũũra-inĩ mbere ya ũmwe akinyĩte kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene. Nĩ tondũ andũ aingĩ aitũ mathiaga either Kiambu kana Kahũa kana Kamĩtĩ, tũtirĩ twakorwo na thibitarĩ gũkũ, koguo nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene mũno harĩ ithuĩ tondũ ona arĩa tũrutithanagia wĩra nao a CHV nĩ megũkorwo matigũkorwo na ihinda iritũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũmbi Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na rĩu tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, arĩithia a mahiũ a mwena wa Magadi gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ maiguithanĩirie kũhũthĩra mũtaratara ũrĩithia-inĩ wao handũ ha kũrĩithia mũhurunjũko. O nĩ thutha wa kwerekana atĩ ũrĩithia ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra nĩguo ũtũmĩte gũkorwo na ũnyihu wa nyeki gĩcigo-inĩ kĩu. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Wambui wa Macharia. Gĩcigo-inĩ kĩa Magandi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo arĩithia mahiũ macemanĩtie kwamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ. Mathomo-inĩ maya ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ atĩ arĩithia aya matikoretwo makĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nyeki kũhana ta yathira mwena ũcio. Tunakuja kuwafunza jinsi ambavyo wataweza kulisha mifugo yao kwa hali ambayo inafaa, kwa njia ambayo inafaa, bila kusababisha uharibifu yoyote ya mazingira. Wanyama ama livestock wanapaswa kulisha mahali kwa siku 14. Baada ya hapo ng'ombe wanahamishwa wanaenda kwingine ili wasilete mmonyoko wa udongo Wakikula sana mahali fulani kwa muda mrefu itakuwa itaharibu mmonyoko wa udongo. Oho no matarĩirio bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthemana na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Huu mradi sana sana inawafaa wa Masai kwa sababu mara mingi wameathirika na mambo ya kiangazi, ng'ombe zao zimekufa na maisha yao, wakati ng'ombe inakufa maisha yao inaharibika pia. Kwa hivyo mradi huu unakuja kuhakikisha kwamba mambo ya malisho ya ng'ombe imezingatiwa, imeratibiwa vizuri ili kana. Aikari aya nĩ mamũkĩrĩte mathomo maya na njĩra nene, makiuga no makene angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia gwetha kĩhonia makĩria mahinda-inĩ maya gũkoretwo na ng'aragu. Wamekuwa na mbuzi mingi sana kuliko ng'ombe. Sasa mbuzi inamaliza nyasi na tumekuwa tunapeleka mbuzi kila mahali, na kuanzia sasa tumejua kwamba hiyo inatuletea madhara mingi wakati wa kiangazi. Kifo ya wanyama wetu itaenda slow kwa sababu we are now able to manage the land properly using the knowledge that we have acquired from them. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengio Wambui wa Macharia nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tukĩra kaunti-inĩ ya Murang'a, ene kandarathi arĩa maraka thoko itiganĩte rungu rwa thirikari nene kaunti-inĩ ya Murang'a morĩtio mehĩke gũkinyanĩria waki ũyũ nĩguo onjoria matige gũthĩnĩka. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ amemba kamĩtĩ ya waki wa nyũmba na mĩako kuma mbunge-inĩ ya bũrũri, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia kuma Murang'a aratarĩria. Waki wa nyũmba na mĩako mbunge-inĩ ya bũrũri-inĩ ĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wayo nĩ mũmbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno yambĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Murang'a gũthũrima waki wa thoko itiganĩte. Imwe cia thoko iria irakwo nĩ thirikari nene nĩ thoko ya Kanyanya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma, thoko ya Kangarĩ na Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Ĩno ĩkinyĩte 67%, kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 67, na tũratanya by mweri wa Dithemba nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩte, tondũ ĩtigarĩte hanini na nĩtuona rĩu nĩ marenda kwambĩrĩria gwĩkĩra roof, nĩ ĩkinyĩte nuthu no ndĩkĩrĩkĩte, na tũratanya nĩ ĩkũrĩka tondũ value ya thoko ya Mũthithi yarĩ mirioni 130. Onayo thirikari ya kaunti ya Murang'a no ĩrakinyanĩria tabarĩra cia waki wa thoko kũndũ gũtiganĩte ta ũrĩa gavana Irũngũ Kang'ata aratarĩria. Ta rĩu mwena wa Kĩhoya Kangĩma, kũrĩa twĩtaga Gĩtugĩ Mathioya, kũrĩa twĩtaga Icicĩ mwena wa Kangĩma, woka bado area ta cia Kabiti. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ onjoria na njĩra nene. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Mũnyoro akiuga thoko ici igũkorwo irĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrwo nĩ riũa, tũkaurĩrwo nĩ mbura, ta Thursday mbura yaurire, andũ magĩkuĩrwo mĩrigo yao nĩ mbura. Na kwa thoko ĩno nĩ yakĩtwo ĩkarĩkarĩ, tũtingĩkorwo na mathĩna ta macio. Na hii soko ikimalizika, at least wataweka formula hata sisi tuingie kwa soko. Sisi wote ni wafanyabiashara. Nĩ ndĩrenda kũria andũ arĩa magĩraga indo kwanja Nyandarua, tondũ nĩ indo citũ tũgĩraga Nyandarua. Sijui kama Johana unaelewa Nyandarua ni hapa nyuma. Andũ acio magĩraga indo Nyandarua metĩkĩre gũthiĩ tondũ twĩna cold room haha, na nĩ mũĩ tũtindaga tũgĩthiĩ o mũthenya o mũthenya, no rĩu mathiĩ magũra indo nyingĩ cigoka ikaigwo haha, nĩ makũhota gũciendio kahora, na tondũ thoko ĩno nĩ nene gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na thĩna. Thoko ici na iria waki wacio ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti wona ciarĩka cigũkorwo cirĩ ũteithio mũnene kũrĩ onjoria. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kangarĩ Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria borithi a Bonchari Kisii kũraga ekwĩrwo atatũ a wĩici na kũhithũkĩra mũcinga ũmwe. Tũgũtũrĩire maĩ ma borehole, tũgagwĩkĩrĩra storage ya kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Na taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩcio ici, thogora nĩ 395, tũhũrĩre thimũ ĩno o rĩu. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ? Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera? Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oi Ngai, ndingĩhota kuma gũkũ thaa ici. Hena mũndũ ũkũnyona. Hegũkorwo he hega, ndacoka thĩiniĩ na ndĩhithe rumu ya ageni. Wona andũ mathirathira gũkũ, nĩrĩo ngũthiĩ. Oh yes! Gũkũ Top Care twehĩtire ha ũhoro wa thogora rĩ kamũciĩ rehe kanyamũ kau tondũ nĩ gũtinangia gũtinangia nginyagia 395,000 only. Ii 395,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska Kagudo Road. Mũgũnda ũyũ tũgũtũrĩkĩirie borehole na tũgagũtambĩria maĩ o kĩea o kĩea. Tũgagwĩkĩrĩra water storage nene biũ gũtigĩrĩra wĩna maĩ hĩndĩ ciothe. Na kuo Juja tũrengete thogora kinyagia 495,000 only. Nacio ici ciothe nĩ taitũ cia mũgũnda ũyũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Climax Beauty College nĩ college ĩtambũrĩkanĩte harĩ ũthomithania wa beauty na computer. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Peter Kahiga kuma gũkũ gwa Climax Beauty College. Tũthomithagia kothi ta hair dressing, facial therapy na ingĩ nyingĩ. Gũkũ Climax Beauty College nĩ twĩkĩrĩire mũno maũndũ ma discipline nĩ ũndũ wa kũiga mũrutwo etĩkĩrĩkĩte society-inĩ. Mũciari, ũguo nĩguo kũrĩ. Rehe mwana waku Climax Beauty College tũmũharĩrĩrie agatuĩka mwandĩkani. Tũcerere Ruiru Bypass Kĩhunguro kana ũhũre thimũ namba 0700 81 88 88 o rĩngĩ 0700 81 88 88. Tũgĩkũrehera marĩa matinda, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na to ũguo tu, tũkĩrĩrĩmbũra ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũno makĩria marĩa makoretwo makĩhinya mũkenya harĩa hothe arũma. Cemanagia na ithuĩ niĩ Wangeci wa Mũriũki na niĩ Michael Njenga o mũthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbũ. Nĩ twacokereria o rĩngĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro. Tũkũrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii kũrĩa maabitha a borithi mwena ũcio wa Kisii nĩ marathiĩ na mbere gwethana na mbatũni ya nyanake ĩrĩa kũratuĩka ĩratabania ũici na mĩcinga. Ũũ nĩ thutha wa ekũĩrwo atatũ a ũici kũrathwo rithathi na gũkua hau hau nĩ maabitha a borithi na kũiyũkia mũcinga mũthemba wa AK47 mwena wa Suneka Bonchari kaunti-inĩ ya Kisii. Masewadia wa Mũrĩithi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Barabara-inĩ ya kuma Migori kũthiĩ Kisii nĩbo thikũ 40 cia ekũĩrwo 3 a ũici ikinyĩte thutha wa kũrathwo nĩ maobithaa ma borithi ũgũgĩtuĩka makoretwo makĩagagia aikari na ũici makĩbũthĩra mĩcinga na mũcinga mũthemba wa AK47 ũkaiyũkio. From the intelligence that we had is that they were having a target within Kisii, Keumbu area, and through the intelligence that we had, we were able to find them and they were fatally injured. Komanda wa borithi Charles Kasses oigĩte makoretwo makĩriemania na ekũĩrwo ya kwibinda rĩa mĩeri 2 o nginya rĩrĩa marakunyeirwo njama yao ya kũiya taũni-inĩ ya Keumbu na marahobanĩrio. We believe these are the people or criminals who have been terrorizing locals in this region, Migori, Kisii, Nyamira counties. Mbica cia CCTV cionanĩtie kũrĩ tarĩki 10 mweri-inĩ wa 7 gĩkundi gĩkĩ nĩkĩonekire gĩkĩiya gĩkĩbũthĩra mũcinga wa AK47 na gĩkĩũraga mũrangĩri wa nduka ĩyo. 10 July majambazi walikuja hapa kwetu wakaua askari wetu mmoja, wakaiba pesa na waliumiza kijana wangu mfanyikazi mmoja, anaangalia kichwa, walimuumiza, walitoroka. Mi nikaona soja amepigwa risasi ameanguka chini, mi nikaacha kuwaombanisha nikaingia ndani. On the process ya kuingia ndani kwa nyumba ndio huyo jambasi alinishika, kanipiga tu kichwa, nikakimbia kwenda ndani, nikajua si kusuli. Arĩa manekora mũtego-inĩ wa kũtharĩkĩrwo magĩtarĩria maugĩte maikaraga na mbabũ magĩkũa kũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi gĩkĩ o rĩngĩ kĩrĩa amwe a arĩa marathĩtwo nĩ maramakũrana. Tulisikia milio ya bunduki kidogo, wale tulikuwa karibu hapa kufika tukapata ni ufyatulianaji wa risasi baina ya majambazi na maaskari ama watu wa sheria walikuwa wanashughulikia hao majambazi, na kwa bahati nzuri ni kama hao majambazi walipatikana wote, na ukiangalia hapa kwa scene ni kwamba waliuliwa wote. Tunasema na sisi kama wananchi wa eneo hili ya kwamba ni vizuri maafisa wa polisi walifika mapema na kutusaidia, kwa sababu ujambazi ni kitu mbaya katika taifa letu la Kenya. Matharaita marĩa marabuthĩkaga gũtabania ũici ũyũ marĩ na maobithaa ma borithi magĩeterera gwĩkwo ũthuthuria makĩria laboratory-inĩ ya thirikari gũkũ mĩĩrĩ ya 3 aya ĩkĩigwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kisii. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Na tũgĩcokereria waki wa kĩharo kĩa Afraha ũratanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgagwĩkĩrĩra storage ya kũigana namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Na taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩcio ici, thogora nĩ 395, tũhũrĩre thimũ ĩno o rĩu. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV, ndũkahĩtũkwo. Nĩtwacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ rĩu tũmũrĩke kũrĩa iharo-inĩ. Tukwanjĩrĩria kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa mĩaka 2 thutha wa kwambĩrĩria kwa waki wa kĩharo kĩa Afraha kaunti-inĩ ya Nakuru, wĩra ũyũ ũratanywo kũrĩka gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Waki ũyũ ũratabanio na icunjĩ igĩrĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩa mbere gĩkũhũthĩra ciringi mirioni 600, gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩgĩtanywo kũhũthĩra ciringi birioni 1. Kĩharo gĩkĩ kĩna ũhoti wa gũkua andũ 16,000 na kĩratanywo gũkorwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari a Naikuru na bũrũri wothe. So I'm happy to report that after I've come into the office in the last 52 weeks, I have pushed these projects. There are many times I have shown up over there unexpectedly to see how it's going. I have formed a committee that meets and goes on the ground every other week. We have pushed, and in that time period, I have gone, in 52 weeks now, I have gone from 37% to 90% completion. Tondũ twĩ gatagatĩ, kĩwanja gĩkĩ gatagatĩ wa county, so nĩ gĩgũtũteithia na gĩcoke gĩteithie county ona ũhoro wa revenue, tondũ thaa ici tũtihũthĩrĩte kĩwanja gĩkĩ hakuhĩ mĩaka 3, no rita rĩrĩ rĩ nĩ ndĩramenya ona macambĩki nĩ megũcoka kĩwanja tondũ wa kĩwanja kwagĩra. Tũgũkorwo tũgĩteithĩka mũno ta ithuĩ yuthi, nĩ tondũ tene kĩrarĩ kĩnini na rĩu thaa ici nĩ kĩaramĩtio. Otherwise mbere nĩ tũrauragĩrwo, rĩu thaa ici gũtirĩ kurĩrwo, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka makĩria mũno. Na hau mwĩroreri nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia haha twakorwo tũgĩtirihĩra. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko auma wa Ngarĩ wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Pauline Nyokabi. Ũyũ nĩ mũtongoria mwena wa Nyĩrĩ, nĩ MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ araingĩra wĩra, nĩoĩ wĩra wake. Pauline Nyokabi, Mr. Speaker, sir, I support the motion. Mũtumia ũyũ ena rũgano rwa mwanya mũno ũrĩa agĩire na wathe wa magũrũ marĩ mahĩtia ma ndagĩtarĩ ũtarĩ na kĩharĩro. Maitũ nĩ anjĩraga ndarĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 2, ngĩrwara ngĩtwarwo thibitarĩ, na arĩa makorirwo kũu marĩ ndagĩtarĩ ici in training. Ngĩthecwo cindano, ndathecwo cindano ndiakirire, ndarĩrire mũthenya ũcio na ngĩrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Kĩroko tene mami akĩnjokia thibitarĩ kuona ndagĩtarĩ mũnene. Ndagĩtarĩ mũnene akĩra mami, mwana ũyũ nĩ gũthecwo arathecirwo mũkiha, no korwo nĩ mũramũcokirie immediately arutwo ndawa ĩyo ndangĩrĩ na thĩna ũyũ, no rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kuma hau wathe wakwa ũkĩambĩrĩria. Nĩ ndakũrire o ngĩthuaga, na ndakinya mĩaka 5 nĩrĩo ndambĩrĩirie kũũria mami nĩkĩ niĩ itathiaga ta andũ arĩa angĩ. Thiaga o ngĩnyitagĩrĩra kũgũrũ na nĩ ndĩrathua. Nĩrĩo rĩu mami ambĩrĩirie kũhe story ĩyo, maũndũ macio ũrĩa mathire. Niĩ nĩ ndingĩra ndagĩtarĩ ciothe rĩrĩa megũkorwo makĩrora andũ o mũndũ o mũndũ, magakoragwo marĩ makini, matikahia gũthũkia mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ ndambĩte kũnyitwo nĩ stigma, kwamba kwĩira, tondũ okorwo nĩ twana tũrarũga mabrigani, niĩ nĩ ndaremagwo. Oima moko-inĩ ma ndagĩtarĩ emũthũkia mwĩrĩ, ndagire gũthiĩ thukuru narĩ gĩthomo gĩkamũteithia ona ena wathe. Ndaciarĩirwo itũũra rĩtagwo Gatei, Kieni East, na nokuo ndambĩrĩirie cukuru wetagwo Gatei Primary School, na ngĩthiĩ na mbere nginya kũrĩkia primary. Ndacokire ngĩthiĩ secondary, na ndĩ primary nĩ ndathumbũkaga mũno, no ndakinya kĩrathi gĩa kana Ngai akĩndũmĩra mũraika. Njugaga nĩ mũraika, mwarimũ warĩ mwega mũno, Tondũ ndatindaga kũu ngĩhũrwo atĩ ndinakua maĩ, ndinakua mũhu, na nĩ ndaiguaga ũru mũno nginya ngehitha tũthaka-inĩ. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha, akĩrehe mwarimũ warĩ na ngoro ya ũmũndũ, nake etagwo Mr. Mutahi. Mr. Mutahi angorire ndĩ kĩrathi gĩa kana, na rĩrĩa onire ũrĩa ndĩrathumbũkana, nĩ okire akĩra arutani ona arutwo niĩ ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩkua maĩ. Na Mutahi ũcio nĩwe Mr. Governor mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai aromũrathima. Ndiathomeire special school, ndathomeire o cukuru ici ingĩ ordinary. Na rĩu nĩ ngocaga Ngai atĩ rĩu nĩ nginyĩte nginya gũtuĩka MCA nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa ndathomire, kĩrĩa kĩendaga kũhingĩrĩrio rĩrĩa ndaingĩraga na hau gathaka-inĩ, ngaeterera nginya thaa 7 ĩkinye, ngarora harĩa mami ahithĩte tũcabi, ngathiĩ ngahingũra ngarĩa gatheri karĩa atigĩtie. Arĩkia mathomo ambĩrĩirie kũruta mawĩra o ta andũ arĩa angĩ ona ena wathe. Nĩ ndathire ũguo ndarĩkia secondary ngĩnina mwaka ũmwe, ndanina mwaka ũmwe nĩ ndahikire na Ngai akĩndeithia na akĩndathimĩra na ciana ithatũ. Na ciothe rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ marĩkĩtie cukuru rĩu marathiĩ ma colleges. Karĩa kanini nĩko karathiĩ college, karenda college ya sign language na tourism, nĩ karenda gũthoma maũndũ macio mothe. Na thutha ũcio nĩ twacokire tũgĩtigana na mũthuri, mũthuri akĩndiga na niĩ ngĩyũmia ta mũndũ, na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ othe arĩa mena mawathe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ma wathe ti kwĩremwo. Mũndũ ndakahaiye kũira mũndũ wĩna mawathe, tondũ mũndũ wĩna mawathe nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩruta wĩra perfectly to approve that he or she is not disabled. Na nĩkĩo tugaga atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ ndahakikishaga biũ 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 kuonia mũnene wakwa atĩ niĩ no hote. Koguo area yothe ĩrĩa ndahetwo ya kũruta wĩra yakoragwo ĩrĩ theru hĩndĩ ciothe, na gũtirĩ hĩndĩ twananegenania nake. Na nĩ ndakenaga mũno nĩ ũndũ na ngenda wĩra wakwa mũno mũno makĩria. Hihi thabarĩ yaku ya kũingĩra mbunge ĩkwambĩrĩria ha? Nĩ ndarutire wĩra ũcio wa kũhata o mĩaka hakuhĩ tena, na nĩ ndaiguaga ndĩrirĩirie, nĩ ndaiguaga atĩ nĩ ma nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩ thĩinĩ wakwa, na nĩ ndaiguaga atĩ no hote nginya kwarĩrĩria andũ arĩa mena mawathe mũtũrĩre wao at least ũcenjie. Koguo niĩ nĩ ndeingĩririe thĩinĩ wa politics, ndaigua mũcemanio wa UDA nĩ ũrathio na niĩ ngakorwo ndĩ oho. Koguo rĩu niĩ nĩ ndakoragwo ndĩ present harĩ mĩcemanio yothe, na ngĩambĩrĩria kwendia kĩama na njĩra nene mũno thĩinĩ wa constituency itũ ya Kieni. Nĩ ũndũ wa kuonekana ndĩna ũigĩrĩrĩki mũno na nĩ nyendetie kĩama, nĩ gwakinyire handũ twetirio ibandĩ cia andũ 2000. Ndamĩkire sure nĩ ndona ibandĩ icio, na ngĩcoka ngĩka campaign, ngĩra andũ mathure. Gũgĩkinya hĩndĩ ya nominations, no kura ciakwa itiakinyire, itiaiganire. Ngĩmenya ndigũikara ta banga, nĩ ngwĩgarũra na mĩena yerĩ. Ngĩambĩrĩria ku apply nominations. Harĩ nominations niĩ nĩ ndahoyaga Ngai mũno mũno makĩria, no nake Ngai ndandiganĩirie, nĩ aringirwo nĩ tha, ngĩona rĩtwa rĩakwa nĩ rĩoka. Gũkũ mbunge ya Nyĩrĩ aratindĩkana na ndereti ya gũtigĩrĩra andũ mena wathe nĩ matungatĩrwo na njĩra njega. No njũrie thĩinĩ wa county na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya yothe, mathondeke mĩthiĩre itũ ĩ mĩhũthũ mũno mũno makĩria, nĩgetha tũkahota gũkinya harĩa twagĩrĩire nĩ gũkinya. Wabici ta yakwa ya ĩno ya speaker ĩ first floor na tũtirĩ na lift, na koguo ona kwambata gũkũ wabici nĩ thĩna. No ũndũ ũrĩa njĩkaga mangĩbatara kũnyona, njikũrũkaga thĩ tũkaranĩria nao, ndirekaga magiĩke mambate gũkũ wabici. Magĩa na kaũndũ tũgaikara thĩ, ngaikũrũka kũrĩa thĩ tũkaranĩria nao na ngahota kũ address issue iria menao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoragwo na seminars na trainings iria tũthiaga gũthoma gũkũ na gũkũ nja. Na ũndũ ũmwe twĩkĩte ta assembly nĩ kũ make sure atĩ kũndũ guothe tũthiaga tũtingĩthiĩ kũndũ gũtarĩ na lifts mĩkawa-inĩ. Tũmĩkaga sure twathiĩ kũndũ makũhota kũingĩra wega matarĩ na kĩgio tondũ kwĩna lifts, na akorwo nĩ kũndũ gũtarĩ na lifts magathiĩ, tũgathiĩ kũndũ kũrĩ na ground floor, kũndũ matakũgiĩka mũno. Makĩria nĩ tũroraga ũhoro wa gĩthomo. Gĩthomo nĩ tũiguaga nĩkĩo bungũro ya maũndũ mothe. Nĩ tũroraga ũhoro wa mathomo, tũkauga ona mũndũ ũcio wĩna wathe nĩ agĩrĩire gũthoma nginya harĩa angĩhota. Koguo bursary no mũhaka makorwo makĩheo wega. Na nĩ ndingĩũria thirikari ya county, okorwo kwahoteka, mũndũ wothe wĩna mawathe atige kũringithanio na andũ aya angĩ matarĩ na mawathe. Okorwo nĩ ũgai-inĩ wa bursary, reke andũ aya a mawathe makongagĩrĩrwo kagĩna kaingaingĩ nĩgetha makahota gũthoma matarĩ na mathĩna. Nĩ gũkorwo na trainings cia andũ arĩa mena mawathe, na nĩ ngoretwo ngĩmatũma kana kũmahe rũtha mathiĩ trainings icio nĩgetha mahote gũthoma ona kũrigania na gũikarania na andũ arĩa angĩ, na nĩgetha mahote kũmenya ũrĩa mangĩteithia ona andũ arĩa angĩ mena mawathe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ gwakinya thĩinĩ wa assembly, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na debates, kũrĩ na special seats kana itĩ mwanya iria maikaragĩra. Niĩ nĩ njũĩ na nĩ kĩhoto atĩ mũndũ wothe ũraka buildings kana wabici no nginya akorwo akĩciria mũndũ wĩna mawathe angĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ. Currently tũtirĩ na watho ta ũcio ũkĩte gũkũ, no njuge atĩ nĩ watho wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩ fast track nginya nĩ the national government nĩgetha mahote gũteithia andũ arĩa maraikara mena disability matuĩke a gũteithĩka, tondũ nĩ njũĩ nĩ magiĩkaga mũno. Pauline Nyokabi ena mataro kũrĩ andũ arĩa mena wathe ũtiganĩte. Ũtari ũrĩa ndingĩhe mũndũ wothe wĩna mawathe, ũrĩa ũrahota gũthiĩ, ũrĩa ũrahota gũtambũrũka, ndakeire, tondũ weira nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa gũthinĩkana na ihenya na nĩ ũgũkorwo wĩmenete mũno. Koguo niĩ ndingĩkwĩra rũgama, thiĩ o ũrĩa ũrathiĩ, etha kaũndũ ga gwĩka, onokorwo no thwiti ũrĩa ũngĩendia ũikarĩte thĩ, Ngai nĩ arĩgũtũmagĩra mũndũ akagũra thwiti icio ciaku. Na angĩkorwo wĩna hinya ũngĩhota gũtambũrũka, no we matunda no thiĩ ũkendie ũikarĩte thĩ. Na reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega, na ũngĩciria atĩ andũ no magũteithie, magũteithie ũmũthĩ na rũciũ mũthenya ũcio ũngĩ manoge. No rĩu ũngĩtuĩka mũndũ wa kũhoya kũhoya, nĩ ũrĩkoragwo wĩna mathĩna maingĩ mũno mũno makĩria, tondũ ndũngĩigania na mbeca cia kũhoya. Kaba kwĩrutĩra wĩra na moko maku. Okorwo ndwĩ na moko, etha mũndũ, mũndũ ũcio agakũigĩra kawĩra hau. Mũndũ nĩ arĩũkaga akĩyoyagĩra kĩrĩa ũragũra, ũramwenderia. Kũrĩa oimĩte nĩ kĩonereria kĩnene atĩ ena kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩma wathe ti kwĩremwo, atĩ nĩni ndaumire kuma harĩa ũguo kwendia marigũ, kuma marigũ ngĩthiĩ gũtheria, kuma gũtheria rĩu ndĩ MCA, na hau hangĩ mbere ndiũĩ nĩ atĩa ngũtuĩka, no nduĩke nginya senator, na nĩ ndĩhete hinya atĩ niĩ nginya no nduĩke nginya president kana governor. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo, tondũ maũndũ marĩa mekaga na maũndũ ona contribution ĩrĩa makoragwo nayo nĩ contribution nene mũno. Nĩma nĩ nyonete atĩ o ta ũrĩa Simon Kibe augaga atĩ mũndũ wĩna wathe ti kwĩremwo, niĩ nani nĩ njĩkĩrĩte mũkonde, nĩma wathe ti kwĩremwo, atĩ nĩni ndaumire kuma harĩa ũguo kwendia marigũ, kuma marigũ ngĩthiĩ gũtheria, kuma gũtheria rĩu ndĩ MCA. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.